Mwiroreri wakwa uthiete na mbere na kwirorera tabarira ya kwibanga na guku ni gwa Kameme TV. Riakwa ni Muthoni wa Gacuri kana Fancy, twina CEO wa Optiven guku bwana wa Ciuri George, oro undu umwe na mutarani witu Milka wa Ndungu na mutungatiri Pastor Godfrey Migwi. Turarika thiini wa ndeto igie mbeca na kihiko, na turakorwo tukirora maundu kana mathina maria mbeca ikoretwo irehete thiini wa micii itu, nigetha twahota kumarata tukorwo tukirugamia micii itu. Amu ngwiraga ati uyu niguo muthigi wa ruriri. Ngakiona andu aingi muno maranjira mari mutambo-ini, ngona mundu gwitwo Chege producer, ngona mundu uretwo Sara wa Kimani, ngacoka ngona mundu uretwo Mary wa Ithira kuma mwena wa Gacie, na ngona tabarĩra ĩno nĩ ĩrerorerwo muno muno muno. Kiambu nĩ ndĩramuona Laikipia na Ikuru, andu a Nyeri na kuria guothe we uratwirorera uri nginya nja ya mihirigo ya bururi uyu. He mutumia witagwo wa Ken wa kuria Massachusetts mwena wa America, na Ngai cokia ngatho ati inyuothe ni murenda bururi utarwo, ruriri rutarwo, na micii ikorwo igikirugama wega. Ni twacokereria ringi atarani akwa na pastor, nĩngwenda tũkorwo ningĩ tũkĩrora ũndũ ũngĩ wa mwanya mũno no rehete ngahĩha thĩinĩ wa mũciĩ. Ũhoro wa ndeto ici cia gũkorwo mũtumia kana mũthuri nĩ athire na hau akĩoya karũni kana agĩkua mbeca, onakorwo nĩ kũrĩ mũrata ona tiga kwĩ mabengi. Na kuoguo rĩ, ndeto ĩno ĩkanyihanyihia wendo nĩ tondũ guoya nĩ waingĩrire mũciĩ-inĩ, na kwĩna thĩna tondũ mũtumia ena guoya ndekwĩra mũthuri, mũthuri ena guoya, atũraga arĩhaga thirĩ na atũraga ena mũrigo na ndekũhota kuga, kana hihi hagakinya handũ ĩ nĩ hakinya handũ ha gũgĩtahwo. Nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora kwa ndagĩka nini tũgũcoka tũgĩthiĩ na mbere. Uguo Muthoni wauga uhoro wigie maroni ni kindu kimwe ti uru agikorwo mundu ni arakomba roni nigetha wike undu. No nie ta riu andu aria moka kanitha-ini tondu nitukoragwo na guidance and counseling muthenya wa Thursday kuria kanitha-ini, mundu angiuka njire ni arakomba roni, nyamba kumuria roni ruru urakomba ri ni biacara njeru urenda kwambiriria i kana ni biacara urambiriirie urenda kuthie kume boost, tondu macio ni maundu meri ngurani. Na thina ucio ni ukoretwo wina micii miingi muno. Urakora mutumia oire roni na ringi na tuindo twa nyumba, ga TV ke mucii magurite kana ona gakari for example ringi ona agurirwo, ugakora athire oya roni no muthuri ndoi aroya na hitho. Pastor Tambo rugame ndirerwo atiriri, he mundu uturie kuhura tena na ndukarenge top point tondu ndaigua thiete wega muno. Hello wa Kameme TV. Hello. Hello. Hello Kameme TV. Hello, witagwo atia na urahura kuma mwena uriku? Njĩtagwo Ann. Ndĩrahũra kuma Juja. Oh, Juja. Yes. Nĩguo. Nyuma na kĩũria. Tũrie twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na ngwendaga pasta na Wandũng'ũ manjokerie. Na mũthuri ũyũ wĩtagwo wa Ciũri. Othe. Rĩu ĩ, niĩ ndĩna mĩaka 29. 29. Na ndĩ graduate. Rĩu ngoragwo ndĩ transparent thĩinĩ wa relationship yakwa. Nĩguo. No rĩu boys, okay, no njuge ndĩ financially stable somehow. Kũmũkĩra. Gũkĩra mwanake. Gũkĩra mwanake. So rĩrĩa ndĩmwĩra ndĩrenda kũgũra kĩea ĩ, tondũ ndĩrenda twĩke kĩndũ gĩothe gĩ transparent kũrĩ we. Ngamwĩra ndĩrenda kũgũra kĩa ta Juja, akanjĩra aca, ndũngĩgũra kĩa ya thoni. Nĩguo. Ngatigana na story ĩyo, ngathiĩ ngetha kũndũ kũngĩ. Rĩrĩa ndĩramwĩra thiĩ tũkone nake ĩ, akarega gũka. Rĩu ngoretwo ngĩmũria thĩna waku ũtegũkorwo ũguo nĩkĩ, rĩu ngona ta aranjiguĩra ũiru, na nĩ ngeretie kũmũ-mold. Nĩguo. Ngegeria kũmũteithia harĩa ingĩhota. Na we wĩna nĩ wĩmwendete biũ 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 biũ. Nĩ ndĩmwendete biũ, na haha ti mbeca iratũma niĩ ndĩna mbeca ciakwa. Okay. Ti mbeca ndĩramwendera. Nĩguo. Rĩu ĩ, rĩmwe ndĩramũria atĩrĩrĩ, according to me niĩ nĩ ndĩrona ndĩ mũthaka. No rĩu ĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga ũkorwo ũranjũ, yani you don't love me. Okay, reke tũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩu ani witũ haha twĩna atarani aitũ, ndũkehere mũtambo-inĩ. Gwa Kameme TV. Hello, ketuere mũndũ ũngĩ wĩ haha. Mũthoni wa Gacuri mũrĩega? Ĩĩ mũno mũno tũrĩega. Wĩtagwo atĩa na wĩ mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Mbura wa Thĩka. Mbura ũrĩa cambiki witũ. Ngura ĩĩ. Ehe, ngura, ehe. Ona ngoragia atĩrĩrĩ nani. Ĩĩ. Tarĩu tuonaga andũ makĩhikania rĩ. Rĩngĩ mwena wa mũirĩtu wĩna mbeca mũno. Ĩĩ. Na mwena wa mwanake rĩngĩ gũtirĩ na mbeca. Nĩguo. Okorwo nĩ mũirĩtu nĩ aikarĩte wega, okorwo nĩ nyũmba ĩyo ya ũngĩ-afford rĩ. Mũirĩtu nĩ ekũmĩignore tondũ nĩwona rĩu e kĩrathi kĩngĩ. Ĩĩ. Ĩ andũ ta acio mũngĩmateithia atĩa kana hagĩthiĩ atĩa? Nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria kĩũria kĩu na thengiũ mũno nĩ tondũ wa andũ a Thĩka gũgĩkorwo ũkĩmarũgamĩrĩire na ũgĩthiĩ gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti. Nĩguo. Ndiũĩ kana twĩna thimũ ĩngĩ. Hello, gwa Kameme TV. Asante sana. Nĩ wakĩigua ciũria iroka pastor. Na nĩ njũĩ ũkwamba kũrĩkia kaũndũ karĩa ũkugaga ĩ nĩgetha tũcoke tũgĩcugurĩkĩre ciũria icio na njĩra ĩgwete. Ngugaga ũhoro nĩ ndaingĩra meciria. Ciũria icio nĩ cianyingĩra mũno. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ pastor angĩgũcokie na hau ũhoro wa rũni. Ũhoro-inĩ wa rũni. Nĩ ngwendete kũingĩra ciũria icio mũno nĩgetha ingĩtua gũcokia njokie na njĩra ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩku. Nĩguo nĩguo pastor. Rũni nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ nĩ rũkoretwo rwĩ thĩna mũnene mũno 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 na andũ aingĩ nginya nĩ matiganĩte ndagĩka ĩno. Nĩ tondũ wathiĩ gũkomba rũni o toguo tũkwĩrĩtwo nĩ waciũri maũndũ maingĩ nĩ wega twĩke twĩ joint. Ona kana no rũni rũu rĩ kaĩ angĩkorwo for example ona rĩrĩ tũkoragwo twĩ joint rĩ kana kũrĩ mũndũ matagĩkorwo me hamwe angĩkorwo mwĩ joint ũrĩ ona maũndũ maya mangĩ mothe matigĩũke joint. Gũthiĩ gũkombaga rũni wĩ wika na menye rũni rũrabatara nginya ona rĩmwe ũkomagĩrĩrio tondũ reke ngwĩre rũni ukirakiraga nginya onokorwo nĩ bengi icio ũrona twendete kĩnina ndagĩka cigana ũna ona watũmĩrwo ka message ũririkane wĩna mbeca citũ na nĩ due kana ũmenye mweri 10 cigana kwanja itigĩtie thikũ 5 ũkona ka message koguo ndũrĩ na gĩkeno na thikũ ici kwanja mararũmanĩrĩria kũrũmanĩrĩria ũguo wĩna mũtumia ũkamwĩra Ngai na ndatũmĩrwo ka message ka rũni rũrĩa rwitũ at least nĩ ũkwĩra haiya ona no twĩke ona haha no gũikara wĩ wika watũmĩrwo ka message ũkamakaga ũrĩ o wika ũrĩmeragia mbica ũgĩthitũkaga inira no rĩratatia ũkaigua nĩ rĩa kuoya ũkaigua nĩ rĩa kuoya ona rĩngĩ rĩgakũgũithia thĩ rĩke tumĩranie ngoro na ningĩ rĩ ndũgetĩkĩre kuoya mbeca harũni iria ũramenya no ikũrehere stress nĩ tondũ ũrakomba rĩngĩ mbeca nyingĩ gũkĩra kiwango kĩrĩa ũngĩhota rĩngĩ kũrĩha kana biacara yaku ĩngĩhota kũrĩha na nĩ njamanĩtie na mũndũ ũkombete rũni akagũra ngari ĩ tondũ nĩ araiguire ng'ania rĩ aragũrire Prado ĩrĩa nene na niĩ ngũthiĩ ngombe mbeca kana ngombe ngari ta ĩyo no mbeca iria wonaga kũmĩrĩha itirahota kũmĩrĩha rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgoka gũtahwo rĩ ũgatahwo ũconoke na nĩkĩo niĩ njĩraga mũndũ thiĩ ihenya rĩrĩa ũngĩhota gũteng'era na ndũgateng'eranie mũtũrĩre ũyũ tiga ũguo tũkugĩte tiga kwĩria gũcindana atĩ na brother yaku tiga kwĩria gũcindana atĩ na mũtumia waku nĩ arakwĩra anga no nginya tũikare ona angĩcokia kĩũria he kĩũria ta kĩu atĩ ũgakora mũtumia ndarenda ũikare nyũmba atĩ tondũ kwao rĩngĩ maikaraga nyũmba ya self rĩu gwaku ndangĩhota gũikara single iguithania oro tene niĩ tondũ ũroka gwakwa niĩ njikaraga single no Ngai angĩgoka rĩ nĩ ngaikara self no ndũkandehere pressure hau niĩ njĩraga andũ direct mũtumia ũtekũhota kũingĩra kĩratũ-inĩ kĩrĩa we wĩ nakĩo kana mũtũrĩre ũrĩa ũikaraga egũka kwambĩrĩria gũkũrehera mĩrigo ĩngĩ okorwo mũtirĩ mũrahikania ũcio eherera tene okorwo nĩ mũirĩtu okorwo nĩ mũhikanĩtie rĩ ethai atarani mũgerie gũtarwo gũikara mũtũrĩre ũrĩa mũngĩhota gũkomba mbeca iria mũngĩhota kũrĩha na kwaranĩria okorwo nĩ mũrenda gũkomba nĩguo nĩguo tũrĩ ndeto-inĩ ĩyo ya rũni na no tũgũthiĩ na mbere nĩgetha mwĩroreri ũrĩa nake agĩkorwo akĩigania agĩcokerio kĩũria gĩake Wandũng'ũ he mũndũ waiga atĩ na nĩ mũirĩtu na ngũkĩnyitania kĩu kĩa ngura wa Thĩka atĩ atĩ mũirĩtu ena tũindo ena mbeca gũkĩra mwanake na ona nĩ arenda gũthiĩ kũgũra kĩa na ũngĩona mũirĩtu wĩna mbeca na etĩkĩrĩte mwanake ũtarĩ nĩ wendo hihi akaigua ndĩ sawa neke ndeke tu nĩ ngũkĩmwenda no ngakĩũria atĩrĩrĩ hagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ atĩa haha we nĩ ona ta mũirĩtu ararĩrwo ng'ũrũ nĩ arakururĩrio wara nĩ mwanake ũyũ wa mbere no nyende gũ congratulate mũirĩtu ũcio tondu we nĩ arauga wega niĩ rĩ nderora rĩ niĩ ndĩ sawa financially rĩ ndĩ a bit stable gũkĩra mũndũ ũyũ wakwa na bado agakorwo arĩ o mũirĩtu mwega tondũ nĩ mũndũ ũroimũkania ngoro tondũ twanona ihiko ciambĩtie o harĩa thĩ kĩhiko-inĩ gũkagĩa na thĩna tondũ niĩ andũ aitũ nĩ moka mahe iheo nyingĩ mũno Nawe andũ anyu moka na tũindo tũtare na tũbahaca tũhũthũ no agwitũ nĩ moka na indo nyingĩ mũno. Na ũgakora rĩrĩa mũndũ atua tarĩ mũhĩrĩga arahikia kana tarĩ ũrĩa mũndũ angiuga atĩ andũ aitũ nĩo mena indo nyingĩ mũno, kĩhiko gĩkainaina tondũ mũirĩtu nĩ aingĩra na pride ya kuga nĩ andũ aitũ maraheire indo nyingĩ mũno, rora kĩu tumora kĩu kĩu nĩ tata kĩu nũ. No rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ oiga we atĩ we nĩ akĩrĩ na mbeca ona akorwo ndahana mwanake, no njuge atĩrĩrĩ no wega mwanake ũyũ wake gũikara nake thĩ tondũ okay mũndũrũme ũrĩa naturally akorwo ahana rĩ nĩ arĩ ego ya kũigua atĩ niĩ ndĩ man na no nyende gũkorwo niĩ nĩ niĩ ndĩra contribute a portion nene harĩ kĩndũ gĩkĩ. Na hihi nĩ wega kũmenya guoya wa mũthuri ũyũ wake rĩ ũrokĩra ha, na nĩ waigua nĩ aiga atĩrĩrĩ tiga gũthiĩ kũgũra njunja kũu nĩ ũthoni. Koguo mũndũ ũyũ arĩ ona guoya wa atĩrĩrĩ athoni mekwaga kuona atĩ kĩeya gĩoka kũgũrwo na gũkũ na ti niĩ ndagũra nĩ mũtumia wakwa. Koguo rĩu nĩ ta kwĩyanĩka ndĩreka atĩa, ndĩreyanĩka nĩ nguona mũthuri ũcio wake rĩngĩ nĩ guoya enaguo. Na korwo andũ aya no maikare thĩ mahote kwaranĩria na merane atĩrĩrĩ haha na haha rĩ niĩ tondũ ndĩ mũndũ mũgima na nĩ niĩ ndatuire itua rĩa gũkũhikĩra rĩ niĩ nĩ niĩ ngũmenya ũrĩa tũgũikarania na gũtirĩ mũndũ witũ ũgeka atĩa ũkamenya. No nĩ wega kũmenya atĩ rĩngĩ mwanake nĩ akoragwo na thoni kana na guoya, reke njuge guoya na kũigua ndarĩ na security tondũ rĩu nĩ arona atĩrĩrĩ andũ aitũ rĩ na thoni rĩ nĩ makĩmenya ĩ tondũ nĩ ta kũrutwo nguo. No mũirĩtu ũcio nĩ ageretie no nĩ wega astande mwanake wake nĩgetha amũmenye kana atĩa mũndũ ũgwĩtwo ũyũ ani nĩ ageretie mũno mũno na ngwĩciria kĩrĩa abatie ahũthĩre nĩ na gĩthũtaga wi ere mwanake ũyũ atĩrĩrĩ ũraigua arĩ thĩ hanini kĩea gĩkĩ tũragũra rĩ ti gĩakwa an nĩ gitũ atĩ nĩ kiugo gitũ okorwo nĩ akaunti nguga mathiĩ mahingũre joint rĩ ani na mũndũ wake rĩ ona no merane gĩa kanyamũ kanini kanini no wega gĩa kanene mbeca ciagĩkinya rĩ magĩthiĩ kũrĩa marenda kũgũra property makĩgũre na nĩgetha ũguo mũhunjia augire igwe no nĩgetha macanjo wega akamũira mwanake agĩũkĩre rĩ matikorwo makĩrĩ joint to maragĩthiĩ hanini o hanini no rĩu mangĩkĩaga hau rĩ mwanake nĩ arĩthiĩ aigue nĩ tũmonaga makahoerera rĩngĩ makora ta he mũndũ wĩra gũka gwakwa wabici nĩ mainvestaga mũno no mwanake kawĩra gake gatira ndarapromotwo wĩra-inĩ finally no kũrorire tondũ igo ya mũndũrũme na mbeca nĩ hinya, mbeca nĩ power. Na andũ ndaigua mũirĩtu ũcio auga atĩrĩrĩ nĩ oĩ we nĩ mũthaka kana ti igua ndaigua auga ndaigua nĩ aretambũra nĩ aretambũra. Rĩu mwanake ũcio no nginya kwena guoya wa maũndũ maingĩ mũno ona ũguo mũirĩtu ũraigua agĩtambũra reke ngwĩre mũthuri ũrĩa ombĩtwo he tũndũ tũmũmakagia mũno. Wa mbere toguo mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio ndiũ kana makĩhikanĩtie ndiũ kana nĩ mahikanĩtie matihikanĩtie ũguo kwanja wa mbere atambũra oiga atĩ niĩ ndĩna mbeca acoka ningĩ okorwo nĩ eraga mwanake na ndĩ mũthaka macio nĩ maũndũ mangĩtũma mũthuri ũcio akorwo ena guoya na amenyage niĩ ona haha ona wanyona ndirĩ serious tondũ rĩu ũyũ nĩ ndĩrona wa mbere mwanake mũthuri nĩ etigagĩra rĩrĩ mũirĩtu mũthaka nĩ eciragia ũyũ no ndunywo wa mbere agacoka ningĩ akona haha naho hena mbeca ũguo rĩu akona niĩ ngahaha ndirĩ na space ũguo mũirĩtu no ũkũruta wĩra wa kũhingũra ngoro nĩgetha mwanake ũyũ athiĩ akĩingĩraga na nĩma angĩkĩremwo rĩ nĩ magĩtagwo nĩ magĩthiaga harĩ atarani magagĩthiĩ magakĩarĩrio tondũ mbia na ũthaka o ũguo tũgũkiugĩte ticio ciakaga mũciĩ. Nĩguo no nĩ wega tũkĩrĩkĩria kaũndũ kau njũrie atĩrĩrĩ kĩũria nĩgetha tũrĩkĩrie kĩũria kĩu kĩa mwĩroreri witũ. Nĩ wega mwanake mũirĩtu wĩna mbeca ahikio nĩ mwanake ũtarĩ kĩndũ ona ihenya ũguo tũkĩambĩria he bwana wacio ngwĩciria wendo ũkorwo wĩ mũnene gũkĩra mbeca na no wone mũtumia mũirĩtu wĩna mbeca mũno ona ahikie ona mwanake ũtarĩ wĩra tondũ mahinda megũka rĩ mwanake ũcio no arĩgĩthiĩ na mbere na one wĩra kana athiĩ thukuru twanona ona airĩtu mena mbeca makahikia ona mũndũ ũtarĩkĩtie university tondũ nĩ akũrĩkia university na akĩathiĩ wĩra tondũ tugire atĩ wendo nĩguo mbere no ti mbeca no ũngĩiga mbeca mbere no mũrĩkoragwo no mũrĩgongana no mũkũhĩtania. No ho ngũkaga kuga atĩrĩrĩ ta rĩu he karwĩmbo kainagwo gakerwo atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu nĩ agegagia andũ tondũ ahikĩire mwanake warutaga wĩra kwao wa ng'ombe ũcio nĩ wendire atĩ nginya ona ithe makamaka mũno no ũcio nĩ wendire tondũ rĩrĩ tũngĩrehaga mbeca mbere andũ aya erĩ tugaga atĩrĩrĩ na nĩkĩo twaragia hĩndĩ wengi ũhoro wa premarital tũkauga atĩrĩrĩ reke maikare thĩ metha-inĩ ũyũ nĩ amenye ũyũ onaga mbeca nyingĩ kũrĩ ũyũ nĩgetha mwanake orio atĩrĩrĩ ona ũguo rĩu ũyũ arona mbeca rĩ no wĩtĩkĩrĩte nĩ mũkũhikania nake mũirĩtu erwo atĩrĩrĩ ũguo mwanake arona tũbeca tũnini kana ndarĩ wĩra rĩ no wĩtĩkĩrĩte nĩ ũkũmũhikĩra bata maũndũ maya mothe rĩ makorwo maraganĩtio metha igũrũ makĩingĩra nyũmba nĩ maramenya ũyũ ndarĩ mbeca ũyũ enacio no magakĩrwo atĩrĩrĩ gũtirĩ ũĩ rũciũ tau ta Ngai nĩ pastor nĩ ũkĩendekithia kũrĩa kanitha-inĩ mũirĩtu nĩ oka harĩ we na nĩ ũramenya mũirĩtu ũcio ena mbeca biũ tondũ ona nĩ wona nginya tũmaũndũ tũrĩa akĩkoragwo natuo nĩ ũkũmwendekithia ahikio nĩ mwanake ũtarĩ na kĩndũ o ndeto-inĩ ĩno tũraria ya wendo na mbeca ĩĩ mangĩamba nĩ mũndũ atahikĩtio na atahikanĩtie rĩ ena choice ya kũmũhikia kana kwaga kũmũhikia ũguo ĩrĩa tũrarĩria youth andũ aya marenda kũhikania kana generation ĩno rĩu ĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko twĩraga mũndũ mbere ya mũhikanĩtie ambai mũmenyane na ndũngĩhota kũmenya mũndũ mũno no gĩai na ihinda rĩu rĩa kwaranagĩria kũmenyana mũno na ona kũmenya mũndũ ũyũ kwĩna mbeca nyingĩ rĩ we wĩ mwanake ambe wĩte rĩu rĩu nawe kamũcemanio wĩ wika wambe ũthiĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩma mũirĩtu ũyũ rĩ ena mbeca nyingĩ kũngĩra nĩ ngwĩtĩkĩra mũirĩtu ũyũ tũikaranie nake mbere ya mũthiĩte harĩa kĩgongona-inĩ kana mbere ya mũthiĩte ũhiki wa traditional ambei mũiguithanĩrie na mwanake wambe wĩtĩkĩre atĩ niĩ nĩ ngũhikĩra mũirĩtu ũyũ ona ena mbeca na mũkorwo mwarĩirio mũno nĩgetha tũndũ tũrĩa tũngĩũka tondũ okorwo wĩ mwanake na ndũrĩ na mbeca ũguo tũkwĩragwo mwanake nĩ akorwo na kaheho hanini Ethiopia nĩ hinya ũtarĩ na mũhuko ũtarĩ kĩndũ rĩ nĩ ũiguaga wĩna kaheho hanini ũguo mũirĩtu ũrĩa akorwo ena mbeca nake rĩ akĩrĩ na korugarĩ hanini nĩ mũkũhota gũtwarana angĩkorwo nĩ ũrĩa mũtihota gũtwarana tiganaio tene tondũ mũtahikanĩtie gũtirĩ kĩndũ kĩmũhithanĩtie no mũhikania nĩ mũhithanio na mũtibatiĩ gũtigana nĩ kwendete kũigua wondi waku tũgĩcokereria harĩa bwana wa ciũri ndeto ĩrĩa tũkwaragia ĩgiĩ rũni thĩinĩ wa mũciĩ tondũ nĩ tuonete marũni makĩrehe thĩna kana ngahĩha thĩinĩ wa mĩciĩ gũkaga thayũ na gũkaga wendo ndeto ĩrĩa ũngĩenda gũtara mĩciĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ marũni ma mũciĩ moywo na condition irĩkũ kana gũkorwo gũgĩtwarithio atĩa hihi no njuge atĩ we wĩ hau ũratũthikĩrĩria kana ũratuona ndũkanoe rũni rwa gũthiĩ kũrĩa nĩ ĩtagwo consumption loan woe rũni rũu ũthiĩ wonjorithie na kuonjorithia kũu rĩ no nginya ũmenye atĩrĩrĩ return kana mbeca ici ikũndehera mbeca cigana nĩgetha woya milioni ĩmwe ũkamenyaga o mweri nĩ ĩranjiarĩra maybe 29 harĩ igana na rĩngĩ rũni rĩu Uhuru nĩ anyihirie nĩ 14 harĩ igana nĩgetha ũkamenyaga atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ kũhota gũciarana no ya rũni ũthiĩ ũgũre kĩrandũ kana nguo rĩu thĩna no nginya ũrĩũka ningĩ rĩu mũhana family nĩgetha wendo ũkorwo kuo rĩ ndũkoe rũni na hitho harĩ kĩndũ gĩgĩtagwo credit card kandi icio nĩ wamenya ũthiaga ũgagĩswap ũgagĩka na mbeca nĩ irauma gwĩkinya mũico wa mweri ũkona kandi ĩyo ĩna 100,000 200,000 no mbeca icio nĩ wagũrire iria nĩ warĩire harĩ mũndũ wanjĩrire we ena kandi ĩyo no nginya arĩhũthĩra ngĩmwĩra rĩu nĩgetha ndũkahũthĩre rĩ mĩtigage mũciĩ tondũ nĩ atuĩkire kinya ngombo ya gũkomba na ĩyo nĩyo advice yakwa ndũgakombe mbeca cia kũrĩa komba mbeca cia biacara nyitĩrĩra hau nyitĩrĩra hau bwana wa ciũri nyambe njoere mwĩroreri wĩ haha hello wa Kameme TV wa Kameme TV hello hello ĩ ũretwo atĩa na umĩte mwena ũrĩkũ Nĩtagwo Njenga kuma Isiolo Isiolo Njenga kuma Isiolo Thengiũ mũno mũno nĩ to wa gũkĩhingũrĩra mĩtambo ya Kameme TV kĩũria gĩaku kana woni waku wĩgiĩ ndereti itũ ĩhana atĩa Nĩ njega mũno nĩguo ĩĩ thengiũ mũno ũkwenda gũtwĩra atĩa Njenga witũ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ thengiũ nĩ yangeria mũno na mũrathimwo mũno thengiũ mũno Njenga ngwenda kũria atĩrĩrĩ yes harĩ ti andũ makĩanjia gwaka mũciĩ rĩ makoragwo makĩanjĩrĩria wega mũno rĩrĩa matarĩ kĩndũ no rĩrĩa manjia kũgĩa kanyamũ rĩ okorwo maũndũ nĩ manjia kwĩyumĩria nĩguo ũgakora mũthuri nĩanjia gwĩciria maũndũ mangĩ kwĩna mũndũ ũngĩ na kũu nja nja nake nĩanjĩria tũmaũndũ twake nĩguo no hĩndĩ ĩrĩa matarĩ kanyamũ marĩ andũ maikarĩte wega mũno o maũndũ magakorwo makĩgarũrũka nĩ ũndũ wa mbeca okay tũgeithĩria andũ a Isiolo na wĩikare hau ndeto nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩmũrĩka wega reke tuoe ĩngĩ haha gwa Kameme TV hello Ĩĩ Hello. Gutire na uru brother. Eh. Eh niguo. And uroranga brother. Eh. Eh riu wihega. Eh. Ndiĩ kana nĩndĩranyita kĩũria gĩaku my brother takuhakuhĩrĩria handũ tũngĩiguana. Ah, safi sana. Aha, rĩu mawoni maku. Rĩu rĩ. Imwe ciokire kũrehe maũndũ mangĩ matarĩ ma kawaida. Ĩĩ mĩciĩ-inĩ. Kwĩna thimũ mũciĩ mũtumia mwathiĩ gĩtanda mwathiĩ ta ũguo mũthiĩte bedroom rĩ. Ĩĩ. Wathiĩ ũgakora mũtumia thimũ ĩnyitĩire. Ehe. Thimũ nĩ yatuĩkire rĩu ta mũthuri aigirwo kando. Ĩĩ. Rĩu mwena-inĩ wake rĩu mwena-inĩ wa Facebook na WhatsApp. Ĩĩ no gũ-chat. Ĩĩ rĩu mũngĩtara mũtumia ta ũcio atĩa? Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo na njĩra njarie mũno brother, ikara hau mũtambo-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgũcokeria. Asante sana. Gwa Kameme TV, hello. Kameme TV, hello. Hello. Iberia andũ acio atungatĩri acio. Twageithĩka. Nĩguo. Ĩĩ na matongoretio nĩ Pastor Godfrey Kigui. Ĩĩ. Njĩtagwo Gĩthua nĩ wa Kamacharia. Ah, ehe. Na ngwendaga gũ comment kũringana na maũndũ maya ma kĩmũciĩ. Nĩguo. Wa mbere njuge mũndũ eta mũthuri atĩkire responsibility ya mũciĩ wake. Ĩĩ. Atumia rĩrĩa me kĩhiko-inĩ rĩ. Ciakorwo ataikaire wega kĩmũhuko makageria kũmũnyitĩrĩra. Nĩguo. Ona ũkĩoka ndagĩka ĩrĩa athimwo rĩ. Ririkana rĩrĩa kĩndũ mũtumia atakuonaga tene. Ĩĩ. Kĩakoya chance augaga maũndũ make ma. Koguo mũthuri anyitĩrĩrwo. Mũthuri anyitĩrĩrwo ũrĩa ataikaire wega nĩgetha nake rĩrĩa agaikara wega Ngai amũrathime maikaragie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo. Ndikwenda kuongerera kana ndutandute. Nĩguo. Okay, woni waku nĩ mwega mũno, thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Tũthiĩte wega mũno na he ũndũ ũkuga mbona wa ciũria ciũria icio nĩtũgũcoka gũkorwo tũgĩcicugurikĩra. Ngwĩciria nĩ ngũrĩkĩtie ndauga atĩrĩrĩ. Rũni mũndũ akoya rwa kũrĩa. Rwa kũ invest. Nĩgetha andũ makorwo makĩiguana. Tondũ we na hitho no rũrĩmenyeka. Nĩguo. Tondũ ngengere no rĩkĩhũrwo na nĩkĩo no korwo andũ aya manyitĩrĩraga thimũ. Tondũ no rũrarandũrwo na WhatsApp. Ĩĩ kaũndũ rĩgũthũka. Magacoka makahitha ka password nĩgetha rĩu mũndũ agakĩone. Nĩguo. Ũguo reke tuike twĩbangĩte. Andũ mahingũke ngoro akorwo wĩna karũni uge mwĩbange tene. Exactly. Nĩ ũkuona arĩ wega bwana wa ciũri mũtumia kũrĩhĩrwo thirĩ nĩ mũthuri wake? Gũkũringana manjĩrĩirie atĩa. Angĩkorwo karũni gaka nĩ mweranire reke tuge karũni gaka tũgũre ng'ombe ĩngĩ ya iria. Nĩguo. Mũtikĩrĩ hamwe. Kiugo wii gĩtiagĩũka mwĩ hamwe. No eko mũtumia oire agĩthiĩ akĩgũra kĩbeti na nguo njega na nguo thaka na human hair. Yes. Rĩu hau mũthuri nĩ akũrega. Nĩ akuga haha ndingĩra tondũ ndionire mbeca nĩkĩ ciekire. Wendo agĩtingiara. Ũguo kĩanjĩrĩria kĩa gwaka mĩciĩ itũ nĩ kũiguana kana trust, kũruta wĩra hamwe na kwarĩrĩria maũndũ macio nĩgetha mũkorwo mũiguanĩte. No twehithanĩra mũhunjia ugire atĩrĩrĩ gĩtanda nĩ kĩmwe. Twehithanĩra maũndũ mothe nĩ joint koguo. Ĩĩ rĩu ona ona andũ nĩ mathamire kũrĩa makomaga. Ĩĩ mũtumia watũrire haha mũthenya wa kiumia atĩ rĩu mũthuri akaiga mũtumia nĩ athamire rĩu akomaga gwĩ ciana. Nĩ ndĩrenda kũigua andũ mũno mũno kĩaria ndeto ĩno ya rũni tondũ nĩ njũĩ we nĩ ũkoretwo wĩna atumia. Kana hihi mĩciĩ ĩrakwĩra niĩ nĩ ndoire karũni ka mũtumia wakwa nĩ oire rũni na niĩ nĩ ndaigua ndihota kũrĩha tondũ hatiarĩ na waragania. Reke njuge atĩrĩrĩ. Akorwo nĩ ũiguaga mathĩna meho rĩu niĩ ndĩ ta mũtaarani twĩtaga psychological nĩguo moimaga hau. Tondũ ũndũ ũyũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũtarĩ na ũhoro wa kũiguithanĩria ũrehaga mũhenũko. Nĩguo. Na rũni rũu ta rĩu tuge for example ũkombete na bengi narĩ ũgĩthiĩ na bara wahĩtũka wona branch ya bengi ũiguaga mũhenũko. Yes. Tondũ rũni nĩ rwega mũno na andũ mekũragia nĩ kũ risk tondũ nĩ wega kũ riskaga mũtũrĩre-inĩ nĩgetha ũhote gũkũra na ndũngĩgĩa na guoya atĩ ndikoya kanyamũ tondũ nawe no ũremwo nĩ gũkũra. No rĩrĩ maũndũ maya mothe nĩmo tũroiga ũhoro wa waragania. Nĩ tuonete atumia magĩthiĩ ngumbato. Na nĩ ngũririkana kwĩ hĩndĩ ona atumia matũraga rũcinĩ tene, mũndũ aragũthagũtha kuoyũ, akagũthagũtha kuoyũ, he igĩrĩ, he matano, he mwe, nĩgetha ahingie 5,000. Na ingĩ ũkoraga kwĩ mũtumia we wĩra wake akoragwo na mabeca hau, he 5, thiĩ ndehe harĩa, wona ndarĩha rĩu ngũcokia njoke ngombe ingĩ o hĩndĩ ĩyo, rĩu njoe ci 5 na 200 igũrũ nĩgetha ngũcokerie. Ũgakora mũndũ ũyũ thirĩ wake no kuongerereka ũrongerereka. Na rĩu haha nĩho wonaga atĩ nginya mũndũ nĩ arahitha, nginya mũndũ nĩ araingĩra nginya igoti-inĩ rĩa mũthuri wake nĩgetha rĩu aiye. Rĩu ũici gũkũingĩra rĩ, kweri hau he kĩhiko, hau hatirĩ kĩhiko, tondũ nĩ wa mbere nĩ mwaga kwĩhokana. Mũthuri ũcio na wetereire atĩ nĩ arĩũka akũrehere kanyama kana mũhĩmbanĩrie rĩ, mũthuri ũcio kweri ona ahota gũgũkuhĩrĩria, tondũ rĩu nĩ kwagiria ũhoro wa kwĩhokana. Koguo ũhoro wa ũici ũgĩaga tondũ mũndũ ũyũ nĩ akuire mbeca na matiarĩ na ũhoro wa kũiguithanĩria. Ningĩ competition ĩrĩa yanagĩa kuo nĩ nene mũno. Mũthenya ũngĩ ndĩraiguire mũndũ oiga atĩrĩrĩ, niĩ ngĩthiĩ gũcera kwa mũndũ ng'ania, niĩ njũrũragia maitho kũu guothe, ngarora kana TV no ĩrĩa ya gĩkonyo, niĩ wona ndona gwakwa nĩ ya gĩkonyo, no ũyũ ena kaburati, niĩ ngũthiĩ kaba ndare ngĩkomba mbeca nĩgetha tũiganane na mũndũ ũrĩa. Koguo ũhoro wa gũteng'erania atĩ niĩ ndigakĩrwo nĩ mũtumia ũyũ kana gwakwa gũtigakĩrwo, na maũndũ mau nĩmo mathiĩte makĩrehaga thĩna, na ũgakorwo na wendo thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, nĩ kũnyiha ũreka atĩa, ũranyiha, tondũ kĩndũ gĩothe rĩu watuĩkire. Ĩ nĩũĩ nginya meciria ma mũndũ nĩ mamuonagia atĩ rĩu kĩndũ o gĩothe no njoe, nginya thamiri ya mũndũ ĩgakua, tondũ rĩu nĩho ũraigua nginya mũndũ nĩ egwĩtia matha wao mbeca akahenania nĩ mwana ũrarwarire, na mwana ũcio arwarĩte mũrimũ mũru ndũrahona, matha ngombera 2,000 ndware mwana ũcio thibitarĩ. No cira ũyũ ũgacoka gũka kũmenyeka thutha mũtheri gũtiarĩ mwana warĩ mũrwaru. Rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ, nginya rĩu bamĩrĩ ĩrĩa twĩtaga extended rĩ, yothe andũ aya nĩ mahĩtania, tondũ o mũndũ akaugaga na niĩ nĩ okĩte akĩngomba 2,000, ũngĩ akauga nĩ okĩte akĩngomba 1,000. Mbeca ici itwaragwo kũ? Kumbe atũraga arĩhaga mathirĩ, mathirĩ marĩa ũtangĩmenya ũrĩa. Pastor Godfrey hena kaũndũ ũrenda kuga? Hena ũndũ ingĩongerera hau mũno, kwanja andũ arĩa mareka ũhiki nĩ mararehe stress njũru mũno thĩinĩ wa makĩambĩrĩria, tondũ nĩ ũronirio ũhiki rĩngĩ TV kaingĩ Saturday nĩ irehaga mohiki marĩa marakĩgacĩrĩte, ũgeciria nawe ũgũthiĩ woe rũni kana ũkombe mbeca nĩgetha ũhiki waku onawe ũkahana ta wang'ania, nĩgetha atĩ ũgathiĩ tondũ nĩ marathiire anga kũna, marathire kũna, marathire anga honeymoon kũna. Mũtũrĩre ũyũ wa kũgeria ta rĩu wagweta TV ya gĩkonyo na ĩ flat, rĩu ona iria iraumire ti flat, ũguo ũgĩteng'erania na rĩu ĩngĩ ĩraumire cikarĩte rĩu iria ciĩkuo ndagĩka ĩno rĩ ti flat, rĩu ĩna flat ndũrĩ na ĩrĩa ĩkuo latest. Ũguo ũkĩgeria gũteng'erania na mũtũrĩre rĩ, naguo mũtũrĩre no ũrateng'era. Ũguo nĩ wega mũndũ gũikara na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũiganĩra na kĩrĩa Ngai akũhete, yani level ĩrĩa Ngai akũigĩte. Na haha nĩ tũbundithagia andũ nginya hĩndĩ ĩno he maandĩko maugĩte atĩ ndũkanekĩre nguo ya goro mũno. Andũ matirĩ mamenya hĩndĩ ĩrĩa Paũlũ ahunjagĩria kanitha ũcio ndameraga nguo ya goro mũno atĩ nĩ ya 100,000 kana ya 50,000, nĩ level ĩrĩa we ũtangĩhota. Kĩndũ kĩa goro nĩ rĩrĩ, nĩ kĩrĩa we ũtangĩhota. Ũguo angĩkorwo mũtũrĩre waku, ũhiki waku nĩ wa no ũbangĩire na ciringi 50,000, kenera ũhiki ũcio na ndũkagerie gũteng'erania atĩ tondũ wang'ania ũrĩa mwathomaga nake arekire wa 500,000 rĩ, ona gũthiĩ ũkombe mbeca ũkĩgiaga andũ na stress atĩ njikĩrĩriai nĩ ngamũricokeria ndeka ũhiki, ũgacoka ũgakora iheo iria ũraheo hĩndĩ ya ũhiki nĩ thamoci, iheo iria iheanagwo ũhiki-inĩ nĩ thamoci na tũkirathi, ũgakora hatirĩ mbeca iria ũreciragia nĩ biacara rĩngĩ ũrahũra. Nĩ wega mũndũ ũkĩambia kĩhiko kĩambia na foundation ya bata ĩgatũra onawe ũtagatũra wĩna stress. Na hĩndĩ warũgamĩrĩirwo nĩ mũtinithia wa keki hau tumũra tũbahaca, MC nake arĩ hau, koguo nĩ nĩ wega gwĩtĩkĩra ũrĩa we ũhana. Thank you mũno mũno mwĩroreri, ĩno nĩ tabarĩra na ĩkoragwo ĩhana ũguo ya kwĩbanga, na nĩ ndĩroya ndũmĩrĩri ciaku, thiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩndũmĩra na ũranyandĩkĩra namba-inĩ ya 2 1 1 8 2 oro ũndũ ũmwe, na ningĩ mwena wa Facebook ũkanyandĩkĩra harĩa page-inĩ ya Kameme TV Kenya, ona mwena wa Twitter @Kameme TV Kenya, ona niĩ mwene kĩũmbe nyandĩkĩra harĩa Facebook-inĩ yakwa Fancy Muthoni Muthoni wa Gacuri nĩ ngũkorwo ngĩng'etia ndũmĩrĩri ciaku na nĩ nguoya ndũmĩrĩri cigana ũna haha na ndĩrona andũ aingĩ mũno mũno maratwĩra nĩ maratũthikĩrĩria ona kũrĩa kuma mwena wa Optiven na wa Ndũng'ũ he na message ona ya kũrĩa mwena wa Banana na pastor andũ aku nĩ matũmĩte message mũno makiuga nĩ marakena mũno nĩ tabarĩra ĩno. He mũndũ wĩ haha ũraiga atĩrĩ tarĩriai athuri arĩa marendia mĩgũnda makananga mbia ciothe ona ndarĩ athiĩ kwanyu wageria kũmwĩra mũbangane ndangĩtĩkĩra. Waigua mũthuri nĩendia mũgũnda na ndararacia na mwahũthĩra mbeca ciothe. Hello gwa Kameme TV. Hello. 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 No cangĩre nderetie. Ĩni brother no gĩtwĩre umĩte kũ na wĩtagwo atĩa? Nyumĩte Nairobi, o gũkũ Nairobi njĩtagwo Ngũgĩ. Okay, ehe, Ngũgĩ. Na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ. Twĩre. Kĩndũ kĩrĩa niĩ njũĩ kũringana na ũrĩa njikarĩte thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩa gĩtũragia mũciĩ rĩ. Ĩĩ nĩguo. Nĩ andũ gũkorwo na object ĩrĩa marorete ũrĩa gũtuĩkaga atĩ nĩgetha andũ mahote gũtuĩka aggressive enough no nginya hakorwo na object ya aggressiveness. Yaani nĩgetha mũhote kwĩrutanĩria rĩ no nginyagia hakorwo na kĩndũ kĩrĩa kĩ harĩa mbere kĩrĩa kĩratũma mwĩrutanĩrie. Nĩguo. Na ti wendo ũcio ti wendo ũcio tiguo wĩtagwo wendo. Nĩ kĩndũ kĩngĩ ta rĩu ũgakora andũ mahikania matiamenyaga nĩ atĩ mwana oka nĩ agacenjia aggressiveness yao makambĩrĩria kũrora ciana icio. That issue psychological ĩka affect na mũgakorwo mwĩ hamwe. Nĩguo nĩguo Ngũgĩ. Hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ na point ya inyuĩ mũrorete mũkauga he kĩndũ mũragũra mũrĩ erĩ, hena handũ mũrathiĩ, hena ciana mũrarera, hena kanyamũ mũragũra. If there is no point of aggressiveness ĩrĩa mũrarorereria maitho manyu mũrĩ erĩ. Nĩguo. Either kwĩmbia kana gũtirĩ no gũkorwo na thĩna. Na personally I have nĩ nyonete atĩ especially ciana nĩ itũmaga atumia macenjie na magĩre. Nĩguo nĩguo mũno mũno. Nĩguo nĩguo Ngũgĩ witũ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo nĩ tondũ nĩ ũratũhingũra meciria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo ya maũndũ marĩa mangĩ ningĩ magĩcũngagĩra wendo gũgĩthira mũciĩ. Ikara hau mũtambo-inĩ wa Kameme tũthiĩ na mbere na gwĩbanga. Gwa Kameme TV. Hello. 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 Mũrĩega mũrembo. Tũrĩega mũno. Rĩu na pastor na mũndũ ũcio ũngĩ wĩ hau na mũtaarani mũtumia ũcio. Yetagwo wa Ndũng'ũ na bwana wa Ciũri. Ehe. Ĩĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa taara wanyu ũrĩa mũkoragwo mũkĩaria, ngoragwo hamwe na inyuĩ. Nĩguo nĩguo, thengiũ mũno. Ũrĩ mwena ũrĩkũ maitũ witũ? Ndĩ Naikuru. Ehe. Na ndĩna mĩaka 49. Nĩwĩikangĩtie. Ehe. Mũthuri nĩ wa mĩaka 60 tondũ nĩ akĩhithĩte tũmĩaka rĩu arĩ o nĩ mũnjeci rĩu no akĩmenya tũmĩaka mũndũ nĩ oyaga gĩkĩbandĩ agakĩhitha. No kinja. No rĩu mũthuri nĩ wa andũ aya. Arĩ hau bihi. Oh, nĩ wa andũ aya. Okay. Nairobi. Ah, okay, ehe. Rĩu nĩ makaga mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũthiĩ kũrĩ andũ aya okaga ndamũria tondũ nĩ ngĩhũragĩrwo thimũ ngakĩrwo we mama ona ndwĩthambaga nĩkĩo tũkoragwo. Rĩu ngakĩmwĩra mĩtugo ĩyo nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, akanjĩra mũtumia akaga na moko make na ũrĩa mũkĩgu akamomora. Nĩguo. Akarogota tũbeca tuothe twa mburoti nĩ nyũmba inya cia cerobu. Nĩguo. Agagĩthiĩ nacio. Rĩu rĩ gwaka ũgwaka atĩa na mbeca nĩ ciakĩrogotwo na twake nĩ arakĩoya agatwara ona kũu. Agakĩhũthĩra na kũu. Mũtaarani akĩnjĩre gwaka ciĩ na moko maku rĩ nĩ gwaka atĩa angĩkorwo gwaka ti kũgiria maũndũ maya. No he handũ wa gweta maitũ witũ he handũ araiga atĩ ndwĩthambaga. Anyway, reke tũthiĩ na mbere na gwĩbanga. Reke tũthiĩ na mbere na gwĩbanga nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria gwa Kameme TV. Hello. Hello. Yes. Habari ya leo? Mzuri sana. Unapiga kutoka wapi? Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Mimi napiga kutoka Rongai. Na nafurahia ile mnaongea mambo ya watu washikane. Watu washikane na wapendane. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Rĩu niĩ no ngorwo ndĩrenda kũ develop. Na mũtumia nake ndarenda, rĩu what happen? Nĩguo. Ngarigwo atĩrĩrĩ. We nĩ ũrageria gũthondeka maica. Yes. Nake ũngĩ nĩ gũthũkia arathũkia. Rĩu hau gathiaga atĩa tondũ rĩrĩ. Mũtumia ndĩrageria kũmwĩra tũthiĩ ũũ. Nake ena maũndũ make tofauti. Okay, koguo mũtirĩ kĩongo kĩmwe maũndũ-inĩ ma mokũria. Tũtirĩ kĩongo kĩmwe tondũ rĩu we arenda maũndũ make na areciria maũndũ make. Okay. Kana rĩngĩ agwĩciria we in fact ageciria no amenya rĩngĩ no ũnyue gacohi kanini. No rĩu ageciria atĩrĩrĩ wĩra waku no njohi peke yake. Yes. Rĩu ũkona rĩu hau nĩ mũrahĩtanithia mũno. Koguo nĩ arateta akaiga nĩ ũkundaga gacohi. Akauga nĩ ũrateta nĩ akundaga gacohi no gacohi gaku rĩ. Na ũhoro ũcio ti wa ma baba witũ. Ti wa ma. I swear to God, let me tell you one thing. Okay. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Thiĩ na mbere na gũikara hau mũtambo-inĩ wa Kameme TV nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio kĩũria gĩaku ngatho cia mwanya. Ngwĩciria atarani itũ nĩ mwakorwo mũkĩoya ciũria icio o mũndũ kũringana na ũrĩa kĩũria gĩake gĩoka. Na hihi tũkĩambĩrĩria gĩkĩ bwana wa ciũria gĩkĩorio thaa ici gĩkĩ gĩa kũ develop rĩ nĩgetha wa Ndũng'ũ nake akorwo agĩtũcokeria kĩrĩa kĩa mũtumia wa Naikuru ũrĩa mũthuri wake aimagarĩte na Nairobi na nĩ aramwĩcukĩra kaũndũ rĩ. Ngwenda bwana wa ciũria ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũthuri nĩ arenda kũ develop no mũtumia ti mbeũ ĩyo. Mbere ya njũkĩte gĩkĩ kĩa mũthuri arenda kũ develop rĩ, reke njokerie mũtumia wa Naikuru wa mĩaka 49. Ena tũburoti makĩte no mũthuri nĩoka akarogota. No njuge atĩ no wĩkĩre mũbango kana system. Yes. Andũ aya ana mararĩha buroti ĩno rĩ, mbeca icio magekĩra account. No account ĩrĩa rĩ, ũyũ wa 49 ena nĩ agũcaina, ũyũ wa 60 mũjeshi nĩ agũcaina. Rĩu ndagathiĩ arute mbeca iria akaunti atarĩ na rũtha rwa mũtumia rwa marĩ erĩ. Rĩu ũguo mũtumia akũhota gwaka nyũmba yake na moko make. Ĩyo nĩ advice ĩrĩa ngũmũhe. Ũyũ ũngĩ nake mũtumia mũthuri enda gũteng'era university kana athondeke maũndũ make, mũtumia akarega. Nĩ wega amũgũrĩre kahũa, marie kahora coffee, amũgũrĩre kahũa muge atĩrĩrĩ nĩkĩ tũngĩka ithuerĩ tũhana family. Mabange ũhoro ũcio me kĩongo kĩmwe. No ti mũthuri akabanga e kĩongo gĩake, mũtumia kĩongo gĩake. Na reke njĩre athuri ndũkanathiĩ kwĩra mũtumia ũhoro wa kũigithia kana kuonjorithia, ũramwĩra na ihenya mendaga kahora. Ũgathiĩ ũkamwĩra Friday rĩ ndĩreciria kũgũrĩra kahũa harĩa kamũkawa-inĩ, mũgakĩaria mũkarĩkanĩra. No wathiĩ kũmũtindĩkĩrĩria akuona ta wĩna kaũndũ ũreka. Na ĩyo nĩyo advice ingĩra mwanake ũcio kana mũthuri ũcio, thiĩ kahora kahora ũkĩenjagĩra tondũ mwanake mũthuri ndaga kũbarĩrĩra kahora. Wona wa mũconvince tondũ mũthuri nĩwe ũiguithagia mũtumia, nĩ ekũhota kũrũmĩrĩra njĩra ya mũthuri. Nĩguo. Nĩngwenda warie ndeto ĩrĩa ya Naikuru he handũ hatarĩ hega. Mũtumia wa Naikuru rĩ, wa mbere nĩ ngũkĩenda kũmũ-congratulate tondũ waigua mũthuri aikaraga Nairobi nake akoragwo Naikuru na no arũmĩtie kĩhiko gĩake. Na in fact nĩ gũkoretwo na thĩna mũno nĩ ũndũ wa distance relationship kana marriages. Ona marriages iria ũraigua mũndũ nĩ athiĩ rũraya na ũrĩa ũngĩ nĩ atigwo gũkũ, kaingĩ nĩ tũciĩtaga silent divorce. Ũgakora nĩ ta kahora andũ maroranwo. No rĩu rĩ kaũndũ gaka mũtumia ũyũ agweta tondũ nowe wagĩtũgwetera maitũ witũ rĩ, nĩ auga atĩrĩrĩ mũthuri nĩ arauga nĩ aramwĩcukĩra. Na nĩ wega njarĩrie atumia twĩrane atĩrĩrĩ onakorwo twĩna kũrĩa macinani rĩ, mũthuri ũyũ nake rĩrĩa okire Nairobi rĩ, akorire mũgũnda wa Nairobi wa mahiga. Gũkũ andũ methambaga makehaka maguta rĩu hihi magakĩhana nyanya ya iganjo. Na rĩu hihi agĩcoka na kũrĩa rĩ, agakĩona mũtumia ũyũ wake ena ũtiganu mũno. Tũroiga atĩrĩrĩ o ũrĩa mũtũrĩre ũyũ ũrathiĩ upgrade-ĩte rĩ, ona ithuĩ nĩguo twagĩrĩire kũ upgrade. Na he ũndũ mũhunjia augire aiga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa wagĩa mbeca rĩ, tiga gũtuĩka we wĩ mũtumia ũrĩhumbaga nguo ya ngiri nyingĩ na mũthuri arĩkagĩra ya magana. Inyuĩ rĩ ambataniai. Wona mũthuri waku nĩ ahaica ngathĩ rĩ, onawe haica, onawe kĩrathi kĩrĩa ũraikaraga nakĩo rĩ, onawe ũngĩkĩigua ũru atĩa, ĩ wĩhete mandaraka. Magũikara wega. Mũthuri ũcio rĩrĩa aroka rĩ, ndũmenye rĩrĩa aroka, mũharĩrĩrie wega, mũthondekere tũindo twake, wĩthambe wega wĩgũtheka maracio na akorwo ndwĩhakaga, nĩgetha rĩrĩ mũthuri ũcio onoka rĩ, arĩũka akore haiya kandoka na Nairobi gũkũ. Mũtumia ũyũ aiga atĩrĩrĩ wa ndũng'ũ witũ, tũgĩciria wawe mwega ta wa mũru. Mũtumia ũyũ nĩndĩrenda kũmuoya e wa mĩaka 49, tondũ rĩu nĩ rika rĩa maitũ. Uguo mutumia wikangĩtie mĩaka hihi no tuge hihi mĩaka yake nĩ yeherete kũteng'erania na tũirĩtu gũkũ na mũthuri na ngwĩciria haha bwana wa Ciũri na Pastor Godfrey Mĩgwi nĩ mũgũthĩa nani atĩ athuri mũtikũraga na ihenya mũno especially ũgĩkorwo wĩna tũbeca no tũhote kwĩra mũtumia ũyũ agĩkorwo agĩgĩkumutha na hihi agĩkorwo mũthuri nake ihenya rĩrĩa mũtumia narĩo kompe igũrũ mũno ahota kũremwo nĩ gũteng'erania nayo. Wa mbere athuri ũtoguo auga mũthuri mũkũrĩre wa mũthuri tiguo wa mũtumia na mũthuri kwanja ena gaciringi ũcio gũtirĩ hĩndĩ akũraga tondũ ciringi gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩgucĩrĩria mũthuri ena ciringi gĩtĩtwo rĩngĩ mũtumia. No ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mĩaka 49 ti mĩaka mĩingĩ mũno mũno atĩ ona tũrakĩona andũ nginya mĩaka 60 na no marebanga ũguo tũtikwenda kuga atĩ mũthuri ũguo areka nĩ wega no kiugo gĩkĩ mũthuri arahũthĩra atĩ ndwĩthambaga rĩ nĩ wega akĩrore mũno kana nĩ ma ũguo aroiga no korwo nĩguo tondũ reke ngwĩre mũthuri athuri kwanja tondũ ũcio aigua nĩ mũnjeci ũcio nĩ mũndũ ũcemanĩtie na andũ aingĩ mũno ona wĩra-inĩ ũrĩa araruta na akĩigua arĩ Nairobi na no aigua e Nairobi ĩno ũguo ũrĩa ingiuga ũndũ wa mbere harĩ ona mahĩtia o ta ũguo wa andũ mwĩkugĩte tũtiencourageaga andũ atĩ ũguo ona mũthuri arahikia mũtumia ũkamũtwara gĩcagi we na ũikarage gũkũ wakĩmũhikagia wake gĩtũmi kĩa andũ kũhikania rĩ nĩ makorwo me hamwe na tũtikuga rĩu atĩ andũ arĩa magĩikarĩte gĩcagi na arĩa megũkũ atĩ magĩthiĩ magĩtigane hwaĩ-inĩ no ti wega kũrĩ andũ arĩa marahikania mahĩtia macio moke okorwo mũndũ nĩ arakũhikia rĩkanĩrai niĩ ndũrahikia ũndwarĩre baba wanyu kana ũndwarĩre na nĩ aingĩ mũno tũkoretwo tũkĩaria nao watwarire mũirĩtu gĩcagi nake baba wanyu rĩ akĩmenya nĩ wandehera mũndũ haha ũguo rĩ ũyũ nĩwe ndĩhiũhagĩria nake na waikara Nairobi ũyũ wĩ wika ũguo nawe ũkaigua mĩrimũ rĩngĩ nĩ ĩgĩũkire thĩinĩ wa mũciĩ ũkaigua mũciĩ waku andũ ta atatũ hamwe hamwe no twĩre mũtumia ũcio nĩ magerie mũno marie na kũngĩhoteka nĩ moke ona kũu kwa jeshi nĩ aheagwo nginya handũ ha gũikara na mũtumia wake ũguo nĩ moke maikare hamwe na okorwo ningĩ nĩ toguo mũthuri ũyũ amwĩra ũgwĩtwo wa Ciũri rĩ nĩ ahingũrĩte mũrango mũno wa mũthuri ũcio gũkorwo agĩka ũrĩa wothe ekwenda kwĩna sheria kwĩna watho mũthuri to nginya auge atĩ o ũrĩa aroiga ti ta tene ũrĩa atumia meragwo ũrĩa mwerwo atĩ mũgakira o ũrĩa mwerwo mũgeka ena right ya kuga kana gũthiĩ ona he wakiri auge haha nĩ twakire nyũmba ici nĩ twekire ũũ no niĩ ndũrĩte hinyĩrĩirio ingĩoya ikinya rĩrĩkũ na nĩ atarwo erwo atĩ no athiĩ mbeca icio ikaingĩra thĩinĩ wa account ũndũ mũthuri ũcio atangĩhũthĩra na he kĩũria kĩngĩ kĩorio kĩa mũndũ ũyũ ũrekũĩrwo kũnyua gacohi yes ya ũyũ wa ngong kĩa mũndũ wa ngong nĩ ũru mũno na nĩ mũtugo mũru mũno harĩ atumia na nĩ ngũmera tondũ auga nĩ ekwendaga kwĩhĩta tiga nĩ thimũ yarengeka ekwendaga kuoya Bible ehĩte auge ma niĩ ndinyuaga no mũtumia oĩ nĩ nyuaga nĩ ũru mũno gũikarania na mũndũ na ndũrĩ ũramũmenya angĩkorwo nĩma mũthuri ũcio arauga nĩma ekwagĩrwo nĩ anyuaga njohi na ndanyuaga ũcio nĩ mũtugo mũru mũno thĩinĩ wa mũciĩ mũtumia o mũthuri aingĩra ũgeciria nĩ ekĩte ũũ yani kinya nĩ ũingĩraga ũguo rĩngĩ wĩ mũthuri ũkona gũkũrora ũguo tu aragũtuĩra nginya cira we nĩ uma rũnjini nĩma yani ona ndamenyete no ũrĩa waingĩra tu rĩ nĩ aratua cira atĩ umĩte rũnjini nĩ aratua cira ũnyuĩte njohi anga wĩkĩte ona meciria macio ma gwĩciragia mũthuri nĩ meciria maingataga mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ na nĩ meciria matũmaga mũthuri aikare na thĩna tondũ mũthuri ũcio auga atĩ niĩ nĩ nyendaga tũ develop hamwe na mũtumia wakwa no mũtumia wakwa rĩ nĩ wa kũnjĩciragia o ũru na nĩ ndĩrenda tũ develop ingĩka atĩa kĩrĩa angĩka nĩ ete mũtumia wake o toguo ndaigua mũthuri ũyũ gwĩtwo wa Ciũri amwĩra atĩrĩrĩ nĩ mathiĩ handũ maikare thĩ onokorwo nĩ kahũa kau megũkĩnyua amuonithie niĩ ndĩrenda ũmenye ũmũthĩ ũyũ ndinyua njohi twaingĩra haha mũkawa-inĩ ũyũ na ona ũngĩngũrĩra njohi ndikũnyua wĩita rehe kahũa kana ũrehe karia na one ũkĩnyua karia kau mwĩ hau na ũmwĩre niĩ ndinyuaga njohi kĩrĩa ona ingĩnyua no gakaria gaka ndĩranyua kana kahũa gaka ndĩranyua na ũkwenda twake mũciĩ witũ atĩa tondũ kaingĩ mũciĩ wakagwo nĩ kwaranĩria na kumĩrania ngoro na ngwĩciria hau noho tũkuongerera tuge atĩrĩrĩ tũndũ tũtũ nĩ tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ twĩtaga rĩa Songs of Solomon na Nyĩmbo cia Rwĩmbo rwa Suleimani atĩ mwĩmenyagĩrĩrei tũbwe tũrĩa tũnini o tũbwe tũrĩa tũgũmagia mĩthabibũ tondũ tũu ũiguaga twagwetwo kaingĩ kĩhiko-inĩ rĩ to ta rĩu harĩ o mũndũ ũngĩ ũhũrire thimũ oiga atĩrĩrĩ mũtumia arathiĩ na thimũ gũchati na nĩ ũrĩrĩ marĩ rĩu e WhatsApp rĩu kĩũria gĩgakĩũranio atĩrĩrĩ ĩ thimũ nĩyo yagĩtuĩka mũthuri ĩto mũthuri nĩ waguo ũkorwo e priority na mũthuri nĩwe waguo kũheo gĩkeno kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũheanĩrwo hau ũrĩrĩ-inĩ ũcio no ndeto ĩno ya thimũ andũ gwitũ na nĩ njũĩ ona ũgũthiĩ na mbere rĩ ĩna athuri na ĩna atumia na nĩngwenda tũkorwo tũkĩmĩrora na njĩra ĩgwete tathiĩ na mbere nĩgetha hihi ona bwana wa Shuri no nyende njigue woni waku tondũ rĩu thimũ tũngĩrika ningĩ cia thimũ nĩho ũhoro ũthũkĩire ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ tugaga atĩrĩrĩ kĩhiko-inĩ rĩ ndũkanarehe kĩndũ ona kĩhaha gatagatĩ kana nĩ mwana kana nĩ mathainirũ kana nĩ bathainirũ kano ndũkanarehe no rĩu nĩ ũndũ wa digital era tũcokete kũrehe thimũ rĩu aya me WhatsApp-inĩ rĩ aya rĩu nĩo matuĩkire a bata kũrĩ mũthuri ũrĩa ũrĩ waku no ũcio nĩwe ũkũhikirie no ũcio nĩwe ũngĩgũtũria hau tondũ mũthenya ũrĩa mũthuri ũcio angĩrakara kana mũtumia ũcio akĩrakare akwĩre oimagara ũthiĩ aya me WhatsApp-inĩ matigagũteithia na koguo no nyende kwarĩria mũtumia kana mũthuri ũrĩa ũrathiĩ na thimũ nyũmba ya toro nĩ ũgũthiĩ nayo nĩma no tiga kwambĩrĩria rĩu ndagĩka ĩyo nĩyo wona ya gũchati ona ũrĩa wĩinũkaga na kompiuta nĩ hĩndĩ arathiĩ kũruta mawĩra ma wĩra-inĩ ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno koguo tũtige kũrehe kĩndũ haha gatagatĩ no ũyũ rĩrĩa araria ũhoro wa thimũ nĩ araigua ndarakena tondũ rĩrĩa arenda gũka kũmũnyita nĩguo aramwĩra boreke ndĩkangia nyambe njarĩrie ng'ania haha njokangie message rĩu ithuĩ ona ndwagĩte wendo ũrĩa ima naguo na wendo ũrathũka igũrũ rĩa tũũndũ tũtũ tũnini family aratakwa marathire ka kondo kana ka basket wona ciakinya thaa ithatũ kau nĩho thimũ cikagio itingĩingĩra bedroom tondu ni rwituikire ni cia timia ni cia thuri mundu ari murengeti-inĩ na marakanya na marakanya kanya na ngwiciria ni very interesting ĩtige gũtuĩka mũtumia kana mũthuri ũrĩa mwana eragwo nĩ atige gũkomio haha gatagatĩ rĩu tondũ he communication kana ndereti ĩtarĩ njega ĩrario nĩguo nĩguo andũ haha nĩ marandĩka maũndũ personal no wega ngwĩre atĩ ndũmĩrĩri yaku nĩ ndĩramĩnyita nĩngũkorwo ngĩmĩneaga na kũrĩ atarani ona ndakorwo ndikũmĩthoma haha ta ĩ haha mũndũ aratwĩra nĩ ima nja ya ndereti na ndĩramenya wĩna ruo rũingĩ mũno ũragerera no nĩngũkorwo ngĩnengera atarani aitũ namba ciaku nĩgetha ndeto ĩno wĩ thĩinĩ wayo ũkorwo ũgĩteithĩka mũndũ haha ũretwo njĩtagwo Njambi nĩ ndĩrarorera tabarĩra yanyu mũthuri wakwa acenjirie mũno mũno nĩ ũndũ wa mbeca akĩriganĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte thaa ici aikaraga na mũhiki hataki kujua watoto wanakula wala wanakunywa nini and nĩ tumĩte kũndũ kũraihu mũno ũndũ ũcio nĩ ũrandura mũno haya mũndũ ũngĩ hae bibi akipata pesa aanze kufanya mambo kwa siri mutumia ona mbeca rĩ aga anjia gwĩka tũmaũndũ na thiri ta kũgũra mĩgũnda na kwĩka na gwaka rĩ hau maina wa kuma Rũirũ araiga ateithio hi mutumia wake nĩ anjĩtie gwĩka tũmaũndũ na njĩra ya thiri na he haha ũraiga atĩrĩrĩ rĩu ndeto ici nacio no ta iria twarĩ nacio haha cia kũgariũrana mũthuri haha nĩ mũrakaru mũraiga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ erwo wĩra wake gũkũ mũciĩ nĩ ũrĩkũ tondũ niĩ anjĩraga nĩgetha tũkorwo tũkĩendana kana ngwĩciria ekwendaga kũmaanisha tũgĩkorwo tũkĩgĩa na ngwatanĩro ya ũrĩrĩ rĩ no nginya njige mbeca hau ta mũũriei kana gũkũ gwakwa aigĩtwo nĩ mbeca athiĩ na nĩ akĩheana tũ details ĩngĩ rĩ nyamũ ĩyo nĩ very serious mũno mũno kwanja ithuĩ twĩ kanitha-inĩ tũtitiĩkaga ũndũ ũcio tarĩ ithako ũndũ wĩgiĩ ũrĩrĩ mũthuri gũkomania na mũtumia wake ucio ni undu ubatie nginya ona ndiũĩ kwanja Biblia wĩtagwo ũndũ mũtheru na ũngĩigua ũndũ Biblia ĩroiga ũndũ mũtheru no kerwo wĩkĩrĩrwo na wĩkĩrĩrwo mũno ndũbatie gũthakwo naguo na gũtirĩ mũtumia ũbatie kuga ndirenda na gũtirĩ mũthuri ũbatie ĩyo rĩu nĩ maandĩko matheru ma Ngai kwanja handũ andũ maruga nĩ tũkaingĩra igũrũ ndũkaingĩra igũrũ angĩkorwo nĩ ũthiaga ũrĩrĩ wĩhumbanĩtie nguo cia kuga umuthi ndirenda na muthuri ni arenda na ndirenda kuga uguo tondu nyuma na mundu kanitha-ini umuthi mbere ya njukite haha muthuri munini muno no aranjira riu weri niwe wikenagia we mwene na ni njiguire ruo ruingi muno na ndamwira pole tondu mutu ndirona ndumirire ya pastor ngwiciria ndeto yo mirore na njira iyo yeah tondu mutumia we augaga o ndirenda o ndirenda riu muthuri nake ri hindi iria onire mutumia ni akiregire ri riu aretha mbica cia andu angi akamekira meciria-ini agathiaga babu eciragia no mundu arethamba No kumbe nĩ kwĩrĩkĩria arerĩkĩria tondũ mũtumia nĩ aregire. Na ũcio ti ũndũ ũbatiĩ gũthakĩrwo tondũ nĩ tũrahe mweke maũndũ mangĩ matarĩ mega, na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio amenyera kaũndũ kau ekwambĩrĩria gwĩka nĩ ũndũ wa kuhe mũtumia atĩ kuga ndikwenda atĩ gũtirĩ mbeca ũmũthĩ anga gũtinagũrwo anga kĩna nĩ siraha rĩu we wahanire tarĩ ho ũrĩa aragĩrĩria naho. We nĩ ũndũ mũru mũno mũno, na mũthuri ũkorwo nĩ arenda nĩ aneo haki yake. Ĩyo nĩ Bible, ĩyo nĩ Bible tũngĩmĩthoma haha. Mũtikanaimane na mũndũ aneo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. That's the Bible. Na ngwĩciria ona tũkĩongerera rĩ, na twanauga na nĩ tugaga na nĩ wega kwaragia ũhoro ũrĩa gũtariĩ. Atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai akũmbire nĩwe wakũheire ciĩga icio ciothe oro ũguo tũhũ. Ĩ tondũ ona Mwathani Jesu rĩrĩa aheanire ũhoro wa irathimo ciake ona kũrĩ arutwo ake rĩ, akĩmera iheo icio ndamũhe tũhũ na inyuĩ thiĩi mũheane kĩ tũhũ. Na kwĩna thĩna mũnene mũno toguo ũroiga mũtungatĩri atĩ niĩ ndanakora nginya atumia mũndũ ndarĩkagia kahinda gake ka mweri, o ndagĩka mũthuri agĩthiĩ kũu tigana nakuo, o ndagĩka agĩthiĩ tigana nakuo. Tondũ nĩkĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ kahinda gaka gakwa ka mweri karathiĩ thikũ 7 8, no mũndũ atũraga ekĩrĩte indo kũu. Ĩ nĩ kwĩgwatia nĩgetha mũthuri ũyũ ndakae kũmũhutia. Na koguo ũkona atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũtuĩkĩte a gũthaka na maandĩko ma Ngai na kĩrĩa Ngai atũheire, tondũ o kĩga kĩaheanirwo kĩna wĩra wakĩo. Ndũngĩra kanua nĩwe ũrĩtũraga ũhihagia na iniũrũ rĩho, ndũngĩra matũ thiĩi na magũrũ meho. Na koguo kĩga kĩrĩa Ngai akũhete nĩgetha gĩtũrie ngwatanĩro njega na ũmwe, ĩ mũndũ ũmwe haha thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku rĩ, nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũcio kana kĩga kĩu kĩekĩrirwo hau nĩ Ngai nĩgetha kĩrute wĩra wakĩo kĩna purpose ya Ngai. Ngwamba kuoya thimũ ĩ haha bwana wa ciũri na tũgũcoka kumanagia na asante mwerekeri wakwa aranjĩra nĩ amba gũikia. Reke njĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ ũretwo James Mugo ekũrĩa Uganda, arauga arũmĩrĩire mũno, na Elsie ekũrĩa Canada, Elsie Wambui, na aranjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ gũtirĩ ũndũ twĩkaga wa development hamwe. Nĩguo aranyandĩkĩra haha ndikuga rĩtwa, na akauga atĩ tondũ gũtirĩ maũndũ mekaga hamwe rĩ, ona wendo ũcio rĩ ũgathirĩrĩra, ona rĩ gũthiĩ ũrĩrĩ rĩ, no tondũ mũthuri akĩrĩ hau, no nothing in common. Harĩa rĩu no ũguo, no ũguo tondũ tũtirateithania, mũkĩrĩ strangers, mũrĩ strangers, mũtingiuga tũthiĩ tũkanyue kahũa hamwe, twĩke ka project hamwe. Na harĩ mũndũ nake ũhũrire tondũ ekũmũtiĩka maũndũ hamwe rĩ, ona kũrĩa mwakĩhikanagia nĩkĩ? Ĩ nĩkĩ? Na nĩ partnership. Nĩguo. Na reke tuge family citũ iria tũthikĩrĩria, na mũno mũno andũ aya anini marahikania, wona mwaga gwĩka maũndũ hamwe nĩ mathaa mũrate. Mũroraga andũ arĩa aratanyu no gũthiĩ marathiĩ na mbere, inyuĩ mũtũraga mũthiũrũrũka, gwathiĩ wĩra ũgacoka, we ũgathiĩ wĩra ũgacoka, tondũ mũtirĩ kĩongo kĩmwe. Na ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ ũhoro wa bata mũno tũbatiĩ kũ insist, tondũ to gũthiĩ atĩ ũrĩa atĩ nĩmwendanĩte. Family nĩ partnership. Thank you. Reke twambe tũkĩoya haha tũgũcokereria o gũthiĩ na mbere gwa Kameme TV. Hello. Hello, gwa Kameme TV. Hello. Hello, kwero atĩa? Gũtirĩ na ũru, ũrĩ mwena ũrĩkũ na wĩtagwo atĩa? Niĩ ndĩ gũkũ ũguo, ndĩ gũkũ Nairobi. Na niĩ njĩtagwo Kĩnyanya. Kĩnyanya. Ĩ na ndereti ĩno ĩrangenia ngakena mũno tondũ ũguo nĩguo kũhana mĩciĩ ũmũthĩ. Nĩguo nĩguo. Na bata nĩ angenia mũno tondũ thikũ ici gũtirĩ honey ongorwo hatirĩ na money. Ũhoro. Oh, gũtirĩ honey honey. Ehe. Rĩu ũhoro ũcio ona nĩguo ndaigua ndeithie bata aware ũndũ ũcio mũno tondũ nĩma thikũ ici wenda kũnanio no wĩigĩrĩre kĩndũ rĩu wetete thimũ. Yes. Ũraria kũringana na kĩrĩa kĩho, no na rĩu ongorwo wĩna 50 rĩu kaũndũ nĩ ga 50. Ũrathimĩrwo na gĩthimi. Na rĩu ithuĩ rĩ. Ehe. Na tarĩu niĩ hakwa rĩ ndĩ nĩ ũkama kĩhiko-inĩ, no na rĩu marika maitũ nĩndĩramacaĩra. Nĩguo. Tondũ wenda gwĩtwo babe. Ehe. Waretia arie. Ongorwo ndũrĩ kanyamũ. Ĩĩ. Ũretwo mũthee. Woni waku no. Ũcio ndĩrona mũnene rĩ. Yes. Nĩ tũteng'eretio mũno rĩu ithuĩ nĩ ũkama ithuĩ tũrahikania o rĩu. Hena andũ mokĩte mareita sponsor. Rĩu areterwo kwame hani. Yes. Sponsor ũyũ. Ũkarabatĩkwo rĩu mũtumia wakwa akona we wa wana. Akoya sponsor. Ũrĩa nĩ arehe mbeca. Thank you muno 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 witũ nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Hello. Asante sana ndirerwo thimu tugukinyia hau kuoya muthenya wa umuthi ni erekeria kwa na muthuri ucio ni aiga kaundu ka kungenia muno ati gutari na gutire na mane gutire hane na hihi akaiga ati wendo thiku icio uragithimwo kuringana na uria mbeca na muhothi cikĩigana na niĩ nĩ nyonete ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũno cianyu na ta maka mathaa nĩ mathiĩ na ihenya mũno bwana wa Ciũri na Pastor Mĩgwe na Milka wa Ndũng'ũ atĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũrerwo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na Pastor nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũrĩkĩria ina woni waku ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩgetha tũigananie maũndũ maya mothe tũigananie wendo tũigananie mũciĩ na tũigananie maũndũ ma gwĩkũria ciugo ciaku cia mũico ciĩgiĩ ndereti ĩno cihana atĩa? Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ na bata no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩ bata gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Mũciĩ kana kĩhiko kĩna bata mũno. Yes. Mũthuri na mũtumia. Na ithuĩ tũkĩaria mũno na twĩ kanitha-inĩ rĩ tũtiugaga ona ciana no nginya cikorwo cio thĩinĩ wa kĩhiko tondũ nĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ no mũhikanie na mwage ciana. Ũguo nĩ kũrĩ andũ mahikanagia na makaga. Ciana nĩ kĩheo kĩngĩ Ngai ongagĩrĩra ona mbeca no kĩheo kĩngĩ. Ũguo niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ inyuĩ mũrateng'erania nĩgetha mũhikanie. Tondũ reke ngwĩre mwanake akĩenda kũhikia mũirĩtu nginya no athiĩ thabarĩ ndaihu mũno no umĩte gũkũ athiĩ Naikuru ta rĩu ũcio ũraigua aikara Naikuru no mũikara gũkũ Nairobi ũkũingĩra matatũ-inĩ ũkirĩte mũno wĩciragia rĩngĩ wathiĩ gwaka bũrũri na njĩra ĩngĩ no athiĩ tu nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũronete kĩũndũ kĩu kĩngĩ gĩgũcoka gũka thutha-inĩ gĩũke kĩmũtigithũkanie na nĩguo wamũhang'agĩra na nĩguo wamwendaga rĩ reke gĩtigoke kweheria ũndũ ũcio mwambĩrĩria nĩ ũndũ wa bata mũno na wambĩrĩirio nĩ Ngai we mwene reke tũthiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩhiko hinya kwendana na kĩrĩa gĩothe kĩngĩthũkia reke tũkĩige kando ona ciana itikaingĩre gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia ona mbia cioka itikaingĩre gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia ona indo ici ningĩ tũrakĩgũra itikaingĩre gatagatĩ-inĩ no ciothe nĩ njega. Wandũng'ũ witũ reke tuwe mawoni maku ma mũico na niĩ ngwĩciria ona wa mbere no njigue kĩeha nĩ mwĩroreri ũcio wa hũra rĩu tondũ iga nĩ newcomer kĩhiko-inĩ koguo ndĩra imagine e honeymoon rĩu mũndũ e honeymoon rĩ na kwĩragwo hinya wa ndege ũrĩa ũmĩtũragia rĩera-inĩ nĩ ũrĩa wekire atĩa nĩ ũrĩa wamĩũmbũkirie haha thĩ rĩu angĩkorwo kĩhiko kwaria marĩ rĩu wĩ mwerũ kĩhiko-inĩ rĩ tuoka twambĩtie kũrehe ũhoro wa mbeca rĩ na iruta rĩrĩa ũkũruta rĩ ndũĩ rĩu ningĩ nĩ tũgũkĩheo rĩtwa rĩngĩ rĩrĩa rĩheagwo hihi andũ angĩ arĩa tũngĩkiuga me mwena ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ tũreke tũtige kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ nĩ kwendia arendia tondũ twaheirwo tũhũ nĩgetha tũheane tũhũ tũtige gwĩciria ũhoro wa mbeca mwĩrĩ na mwĩrĩ nĩ wa bata kũrĩ mbeca tũria kĩhiko gĩaku na Ngai arokũrathima. Thank you mũno mawoni maku bwana wa Ciũri na tũkorwo tũgĩka atĩ ndĩrerwo ĩrĩ kũringa ithaa thaa ithano. Niĩ gwakwa nĩ kũmĩrĩria families iria ciĩ harĩa kĩndũ gĩtagwo joint planning okorwo nĩ ũhoro wa mbeca okorwo nĩ ũhoro wa investment mũ invest hamwe okorwo nĩ ũhoro wa kũigithia mũkorwo mwĩ hamwe nĩgetha mũkũrie family yanyu mũkũrie ciana cianyu ona bũrũri witũ ũgĩkũre tondũ nikio twakĩhikanirie. Niguo niguo. Thank you muno muno bwana wa Ciũri kuma kũrĩa mwena wa Optiven niwe CEO kuna tugacokia ngatho muno Ngai arorathima wĩra wanyu. Milka wa Ndũng'ũ ngatho cia mwanya muno pastor na ndunakĩgweta kanitha no kũgweta tu tukoragwo kuria Kayore haria stage ya Rasta wetagwo House of Hope. Yes, House of Hope. Niĩ na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngũkwĩra no nĩ ngwenda kuga atĩ mũtarani witũ ũmwe wĩtagwo Aunty Tabe nĩ atigĩtwo nĩ mũthuri wake na pole ciakwa mũno mũno ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ kaũndũ kau na Ngai witũ arokĩrathima mĩciĩ itũ na mũhe ũhoreri matukũ mahinda-inĩ maya no no nyende kuga atĩrĩrĩ ririkanaga atĩ Ngai witũ nĩwe ũkũheaga hinya wa gũthondeka ũtonga kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai na kiumia gĩkĩ ndahoera mĩciĩ itũ atĩ Ngai witũ arotũteithia gũthondeka ũtonga ũtonga ũrĩa ũgũtũma mĩciĩ itũ ĩrũgame no tũtigakorwo tũkĩharagana angĩkorwo nĩ werorera hamwe na ithuĩ Ngai akũrathime na ũgĩe na kiumia kĩega. Njĩtagwo Mũthoni wa Gacuri. Nĩ wega.